Maya nĩ mamwe marĩa marahanĩkire kiumia kĩu. Tũkwambia na mũmbunge wa Mwea agĩtuthũra gĩcanjama mathiko-inĩ thutha wa Gachagua kũmwĩtaga kunia. Hello. Sawa, Your Excellency. Sawa, Your Excellency. Yeah. Tulieni kidogo tafadhali. Tulieni kidogo. Kiumia o kiu andũ atatũ nĩ maroragirwo Isiara thutha wa gũtabania mĩrũrũngano makimenereria gũthũka gwa thibitarĩ ya Isiara. Ni kuua. Kulinda watu ni kuua. Serikali inalinda nini? Akiwa mnaua, mnalinda nini? Watu wane, watu wawili, watu watatu wanaua. Sasa wanalinda nini? Na watu wao wanafuatilia ukweli wao. Nikisema ukweli mimi naua. Mimi nasimama hapa. Mimi naitwa Vivian Maida Joseph kutoka Isiara. Na ni msasi. Kama msasi wa huyo kijana inaua. Sasa serikali inakuja kufanya nini? Nake Seneta Methu nĩ arerire Seneta Veronica Maina atĩ we ti nyina amũtare. Thikĩrĩria. Korwo wĩ mũtongoria na kinya ndũngĩtĩkĩra kwa acknowledge anointing ya leadership ya mũndũ ũngĩ. Ũgĩtuĩka mũtongoria atĩa na korwo we ndũngĩtongorio. Nĩ agũcokeirie. Yanjĩrire niĩ ndirĩ mami wao. Na njuga nĩ kweri ndikĩrĩ mami wao. Nĩ gwaugire. Reke njuge ma nĩgetha tũmenye kũrĩa tũrĩ. Na nĩgetha tũtikahithage maũndũ ta macio. Nake Gachagua aroigire nĩ egũtongoria maandamano guothe bũrũri-inĩ thutha wa kuongererwo gwa thogora wa maguta. Mr. William Ruto, you must immediately direct the Speaker of the National Assembly, your sycophant, to convene a special sitting of Parliament within 7 days to address the following urgent issues, failure to which the United Government shall call for national mass action. We unequivocally demand for the immediate resignation for Energy and Petroleum, Mr. Opiyo Wandayi, for the fuel scandal and lying under the oath to the National Assembly Committee. We also demand the resignation of Lee Kinyanjui for being complicit and being part of this scandal. Ruto nake aratuthũra gĩcanjama thutha wa kuga atĩ boda tiranyua maguta ma tawa. We have made sure that paraffin that is used by ordinary citizens, paraffin that is used by our border circles, we have made sure that the prices don't change because we want to cushion the people of Kenya from fuel prices. Munasema tuendelee ama tuendelee jameni? Jeremia Kioni nake aroigire etereire kĩama gĩake kĩa Jubilee kĩnyitwo mbaru nĩ kĩama kĩa DCP na ciama iria ingĩ cirĩ thĩinĩ wa United Opposition kũrũgamia mũhũranĩri gĩturwa kũrĩa Karau wahota kũnyitana. We lost a member of parliament for Karau, Mheshimiwa Kiaraho the Red, na kama imekuwa desturi ya United Opposition, we also expect them to seat ground for Jubilee Party. That was a seat at the Jubilee Party, and we as a Jubilee are ready to field a candidate and to ensure that we retain the seat on behalf of those of us in the opposition. We will be talking to the people of Karau and we'll be asking them to give us that support, but we also want a person who can be able to ensure that or who will ensure that the development agenda that was there with Mheshimiwa Kiaraho is continued and is not interrupted, and the people of Karau continue benefiting. Na watumia a Gĩkũyũ nĩ maraingĩrire kũrĩa Gĩthũngũri na kũraga nyũngũ makĩgeka mũmbunge wa gĩcigo kĩu nĩ kwagĩra gĩtĩo athuri a Gĩkũyũ. Wĩrorere. Ũkwenda acokio kuo ahoe mũhĩra nĩgetha tũmũiyũkie rĩngĩ. Ithuĩ Nyakenyua cia kuma kona ciothe cia bũrũri wa Kenya
tukite ni undu wa gukorwo turi arakaru muno ni undu wa kurumirwa athuri aitu tukarumirwa ciana citu tukarumirwa baba tukarumirwo nginya tumakagithio giteo nginya kuri ciana twoka kurehe ndumiriri tuga ni twarega kurumirwa athuri kurumirwa anake kurumirwa ciari. Nake Seneta Karen Nyamu ni arahumbirwo matonyo ma gutwika nyakinyua. Karen ni akinyite gutwika nyakinyua na tukona ni agereire kuhumbwo nguo cia nyakinyua. Ni tugukuria na gitio witikire ngurehere Karen utuhumbire nguo. Aya hora iroherohero mukiugaga ngemi wow wow. Aya hora iroherohero akioho hania kuneke maondo Takaiguage undu uria arerwo ararumirwo Nairobi ona matumaya marumwo Karen Nyamu nduri hindi ukaigua riu nitwa gutua nyakinyua. Mothe uyu ni uriku na ni wa Karen na riguo ringemi na takaga uguo twekaga uguo mothe uyu ni uriku na ni wa Karen na riguo ringemi na nduhiu. Aya riu ni nguria Karen na gitio arugame rugama ndirenda ukatuo kikinya haria na inywe muge ngemi tathiururuka hanini mone tathiururuka mone one muhungura ngemi ekuo kana ndarekuo ni agutongoria rurire Nairobi ni maitu itu. Na tukirikia Karangũ wa Muraya na Martin wa Janet ni maraheirwo mukana ni Rigathi wa Gachagua. Wale walienda pale ni mabroka na mtu mwingine sijui inaitwa Karangũ na ingine anaitwa nani na mtu mwingine anaitwa sijui Martin. Hawa ni watu sasa wanapewa pesa na Kasongo kuleta confusion. Na mimi nimetaka kuuliza watu wetu wale wenye vilabu, hawa watu wasiitwe kuperform katika vilabu yetu. Katika ceremony zote hao watu wasiitwe master of ceremony. Na mkifika huko mkiwaona mnatoka mnaenda nyumbani. Tumekubaliana? Adwashio marathiete kwendia nyumba itu na guconorithia kanitha wa Mukurino. Netho cia ruriri magongona mao andu matigacoke guthie. Mwakora mundu ucio reto Karangũ etitwo MC. Mwakora niwe mukauma mugekade. Mwakora cio ngoretwo Janet etitwo handu aine nyimbo. Mwakora niwe mukainuka. Nigetha tubundithia andu aya ndabu matiga guconorithia ruriri. Ni arekire uru muno kwa handu itambaya cia Kurino andu matari a Kurino. Kou no gucambia kanitha witu na tijira njega. Nyandikira thiina wa comment section. We ni mariku raiguire manyita thinga kiumia kiu.